President rĩrĩ arĩ bũrũri-inĩ wa Germany nĩagĩte na gĩikaro na Akenya arĩa maikaraga kuo, muoroto ũrĩ kwarĩrĩria moritũ marĩa mamagomagĩra na oho gwetha mĩeke makĩria ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. You proactively engage with the labor market so that you provide a mechanism that is win-win, that secures opportunities but also protects Kenyans from being exploited. And that is what we have provided in this agreement. Ruto ugĩte thirikari yake nĩ ĩkĩrĩire mĩhang'o ya gĩthomo kũrĩ mbeũ njĩthĩ na mũno kũgerera kũrĩ thukuru cia kothi cia moko oro ũndũ ũmwe na universities. How do we make sure that they have the same qualification so that when you come from Kenya as a nurse, it is already recognized that if you are licensed as a nurse in Kenya, it is the same licensing that can get you into the German space. President agĩkĩrĩra bata kũhĩmbĩria mathomo ma ũkinyanĩria wa kĩrĩu, akiuga thirikari yake ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtigĩrĩra mathomo maya nĩ matambio matũũra-inĩ mothe gũkũ bũrũri-inĩ. Our plan is to have a digital hub in every ward in Kenya. That is why we are rolling out fiber optic using Kenya Power. Ndeto ĩno yũkĩte rĩrĩ gũkoretwo na gĩthagathago kĩgiĩ marĩhi ma university gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Ikua wa Boshi.